Riri waki wa nyumba cia raithi mwena wa Kianyaga gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũkirie kũrĩkĩrĩra, thabari ĩno nĩ ĩrehete ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ mwena ũyũ. Mbeũ njĩthĩ arĩa mararĩkirie mathomo ma university kothi-inĩ cia waki makoretwo gũkũ nĩguo kũgĩa na mweke wa kuongerera ũgĩ harĩ kĩrĩa makoretwo magĩthoma, makiuga nĩ magunĩkĩte na njĩra nene. Project imenisaidia sana ku learn about the practical aspect here. Nimelearn a lot of things. The stakeholders huku wako polite enough to teach us what we have not learned in class. Ino project ikoretwo yoteithio harĩ ithuĩ tondũ nĩ tũteithĩtie ku learn the practical experience ya wĩra ũyũ. Tukoretwo tukihũthĩra locals, koguo community ya Kirinyaga nĩ ikoretwo ĩgĩteithĩka nĩ wĩra ũyũ tondũ over 90% ya andũ arĩa tũrutaga nao wĩra gũkũ tũmoyaga gũkũ, gender ciothe, wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri, agĩkorwo no ũhote kũruta wĩra, acio nĩo tũkoragwo tũkĩruta nao. Nĩ tabarĩra yambatĩrĩtie gĩkĩro kĩa wonjoria mwena ũyũ, kuona mĩrango na ndirisha ikoretwo igĩtumwo nĩ mabundi ya gũkũ makĩyonera mbeca kuma kũrĩ tabarĩra ĩno. Nĩ ũkoretwo promotete andũ aingĩ, ona arĩa makoretwo makĩnyua njobi matiranyuaga nĩ tondũ nĩ makoretwo makĩruta wĩra. Nĩ kũrokaga andũ ma mĩthemba mĩingĩ mũno, mabina marĩa tũrakoragwo tũgĩcinĩrĩra, angĩ makũbaka mbati, angĩ makũapply rangi, na koguo ũndũ nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ mũno na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Tiru iria ciothe tũhũthagĩra tũgũraga hardware cia gũkũ, koguo tũgacokeria president ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe project ĩno. Nĩ ĩkũrĩtie maica ma andũ a gũkũ na magateithĩka mũno nĩ ũndũ wa project ĩno. Koguo na no tũmũhoe in future atuhe project ingĩ nĩguo gũkũ gĩcigo gũgũthiĩ na mbere na gũkorwo ũguo gũkũrĩte. Arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno maugĩte kuma rĩrĩa tabarĩra ĩno yarugũririo mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku, gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa andũ arĩa mararuta mawĩra tabarĩra-inĩ ĩno nĩ aikari a matũũra ma gĩcigo, na indo iria irahũthĩka ikoretwo ikĩgũrwo gũkũ. One thing about technical courses, si ngumu ukose kazi. Yeah, like hii project create a lot of employment opportunities for a lot of youth. Hata ukiangalia huku utaona watu wengi huku sana ni youth. Actually 90% huku ni youth. So it's good for the youth to consider kufanya technical courses. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno tũtũrĩinete na ndũrĩnete kendo andũ 15 kũbĩtũkĩra ujuzi ũrĩa ngoretwo naguo wa gũcinĩrĩra na nĩ mabenefitĩte na nĩ macokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa mawĩra mao. Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio kwĩyandĩkithia harĩ ũgũri wa nyũmba ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.